Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ umuthi direct ya mbere ya Inoro Rucini ni umemerekia murihire na tuko turugamirwo ni kambuni ya wendia wa migunda itagwo Fahari Homes. Ndivyo CEO wao kana CEO wa kambuni no ya Fahari Homes etagwo Benson Munana. Benson Munana wetu nake kuthini wa studio turore maundu maingi muno megie uhoro wa migunda, uhoro wa kugura kwigira kindu handu, ni gwikara kuheaga namba yake ya thimu ona ofisi yake ni ukwira kuria nigetha mwaranirie na gucoka tumurie ciuria nyingi ciegie uhoro wa uria andu maroya uhoro wa wendia migunda riu tuingirite mwaka no gakira riu tiriria warari mwaka mweru riu tukindu mweri wa gatatu mweri mwaka ni ukurite mundu ni anjikie gwibanga kimathabu na akamenya niki arenda gwika mwaka uyu koguo ni gutira kuria ena indo maundu maria maratuma andu marenda na nginya tahindu kwina mbura o ma affected atia ni maundu ma megi uhoro wa uguri na wendia wa migunda. Benson Munana, good morning. Good morning. Kohana atia kumaria twirigaine? Ni ndi thayo. Good to see you. Good to see you too. Karibu. Asante. Ni ndu ahi mundu rakwona rita ya mbere ri. Anga witamburukite niko enjaga gukira ni ugo ndagutamburukia. Neguo. Yes. Ne gatho muno ndo aginya gukeni host muthenya wa muthi guku kwa Inoro. Yes. Rito riakwa ni Benson Munana. CEO wa kambuni ya Fahari Homes na Fahari Homes ni kambuni ya wendia wa migunda kana ng'ondu na oho tuna ofisi kuria kundu gwitagwo Kamakis Naivas Building, third floor office number T7. He mundu regio kirigo area ni riko we hare handu hegwitwo bypass Kihunguro ukuingira na fara ya guthina Ruai uhituke hare ya green spot ni ukora nyumba itagwo Kamakis Naivas Building, how third floor office number T7 ni gutokora hau uguo na ithio kindu tukao twekereire mono onitana ba kuhena namba ya thimu njoroge ni kindu gitagwo face to face conversation ati gutigirira muigithia ni ukagwitwo office toikara nake thi twaraniria totagwo kwa hihi ni kiarenda tukaiguithaniria na tugacoka ringi tukakimutariria migunda yothe ringi tukiri nayo na ithu twagikoo tukierewa hihi ni kiarakorwo agietha niguo na makiria ya hau ni tukiri na namba itu ya thimu ira ni huthu muno na namba iyo ni gwikara ngiririkanagia mwiroreri nigetha tuhurire akarani na ithuĩ through namba iyo ni 0704 000 111 0704 000 111. Thank you muno. Thini wa studio tugoda kwira tuna mundu gwitwo Benson Munana. Benson Munana ni CEO wa kambuni etagwo Fahari Homes na ndakwira ni gukora gikaraga otugoigo ni anjia gutuhe namba yake 0704 000 111 ni gukora gitwira makiri horo wa namba eno yayo ya thimu na mundu angihura na nginya kuria makorwo magitwara andu ni gutwira matwaraga mundu na njira ihana atia no akorwo wagweta ni goda cokera namba eo wega ringi tondu ni getha tukoigwe na njira ire yagirire 0704 000 111 0704 000 111 na namba ina nginya kindu tugwita WhatsApp ungeingira hau ringi migunda yothe tukwariria muthenya wa muthi witie map witie pini witie any documentation namba ina kindu gitagwo WhatsApp ungituma ka message hau ni ugucokerio na ni wega kwira andu mugunda nduguragwo na thimu nduguragwo na thimu actually gutire kindu kiega ta kwamba kumenya ucio urakwenderia mugunda no na mugaikara thi na kiro igwo gikwira ithu ni twekereire muno kindu gitagwo face to face communication kana gucemania one on one na gucira no kahana ngakwira rire ni itari mugunda na itari ringi hihi haha ngoragwo office gutigira ringi any investor aroka kuria office na turakwa tugicemania nake one on one tukamenyana na tukaraniria nigetha hihi tondu uguri wa mugunda ni wendaga mukamenyana uria wakwenderia ti horo wa briefcase office na ndigusiro na mwendaniria mugunda ati horo cio ni uthiraga ni mukoraga uri uratatarwa na wendeiria ambere githioko tondu we warehire githioko ha no maririkanaga no de maririkanaga ona gwiciria he mutumita wa nyina wa weru ikarakorwo gwetagwo BC Kajiado na kumo hindi yo yothe no twaragia nake hai ni kuraura je na ta last week ni kuraurire muno na ni jona ni ona ukiroragira news citu na ukiroragira mainstream no ukiroraga kuria media social media memes ire irathie na mbere ni cia riri icio na ni cia ati kwendu maragura demu we kwanyu murendia uraingira social media akora o kamim karari horo wa gwitu tuikaraga demu ine gwitu tuikaraga ngaku no gwiciria this is the right time ya gukorwo hihi ukigura mugunda no ukorwo ukirora hari uragura ni ha ndwakorwo hiyo kenderio itombo yaini ukorwo kenderio handu ringi ni njira ya mai you even get to know the drainage ya handu haria ringi urakorwo ukigura tondu tha ici uguo ni ho uramenya mai mageragira haha area no ringi tiri ni tiri o fulani ringi na gakari gaku atikihota gukorwo gakiingira so this is the best time ya gukorwo hihi ukigithia mugunda haria ungikorwo
ina advantage ya korora the drainage hana atia na kira orarora kona memes iri rathiururuka irario horo wa ati rokera rucindo akora ni gukua to ni njira ya mai so this is the best time na ithuĩ twĩ ta Fahari Homes kindu tukorwo twĩkĩrĩire mũno tukorwo tukĩrora maũndũ maya tukorwo nginya even the drainage ya harĩa ũragũra na nĩkĩo rĩrĩa igua ngĩkwĩra ũhoro wa value to hihi to mai na thitima tu it comes with also so many other factors ni ukorora nginya bara accessibility ya kũndũ gũkũ rĩ kũura rĩ kuhana atia na niho tukaga ona ithuĩ tuona handũ haha no hakorwo rĩngĩ hatingĩingĩrĩka rĩ tukarehe rori tukaita mũcongo tugathondeka barabara nigetha atĩ ona kũura mbura ĩrĩkũ rĩ we ũrĩ access gwaku mũciĩ wega ũtarĩ na any challenge rĩu mũthĩ woka na kĩmũndũ gĩtwo mũna tondũ rĩna maũndũ tũgũtikora nginya maũndũ macio metagwo social issues ma ũrĩa kĩrĩa maũndũ mara advice mũndũ kana info ko inform mwĩrori kũgũra mũgũnda no tũbetigwo mũthĩ wa bago kana kĩ no tũkĩhutie kĩrĩa ndoka nakĩ no tũhutie na kĩmwe nĩgetha tukeragie maũndũ mangĩ gĩtagwo ndoka na project ĩkore mũno wa Kithioko na nĩ broti cia 50 by 100 na nĩ cio tũrendia thogora wa 150,000 na Kithioko ngwĩciria rĩu andũ aingĩ nĩ mamĩiguĩte ona andũ aingĩ tomĩrehe ũguo moragia Kithioko ĩno nĩkũ na tukona nĩ yamũkĩrirwo na njĩra nene mũno na andũ magakorwo magĩthiĩ kuo na ũngĩona kũndũ andũ marathiĩ nĩ kũndũ hihi kwĩna value nĩ kũndũ kũrakũra nĩ kũndũ kwĩna demand so it's a nice place na Kithioko imatheka gũthiĩ na barabara ya Thika Garissa ũthiĩ mweke ũmwe nginya taũni ĩtagwo Matu just 10 minutes drive kuma hau Matu along the highway tu niho ũkora Kithioko market na ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩ ona ngĩtaragĩria ũhoro wa Kithioko haha ũguo nyendaga kũ invite mwĩroreri for site visit agoka akamba akona Kithioko ĩno nĩkũ broti ici twĩna cio nĩkũ nigetha akahota ku make decision Njoroge akarora mũgũnda twĩna guo rĩ wĩha tĩri wa guo rĩ ũhana atia na ngũcio nona video ĩgĩthaka hau ũguo TV-inĩ tĩri wa gũkũ nĩ tĩri mũtune number 1 number 2 gũkũ nĩ kũndũ tũirigĩte wega biũ tũgacoka ningĩ tũgatigĩrĩra kwĩna barabara wa kerĩ nĩ kũndũ kwĩna neighbors nĩ kũndũ kwĩna maĩ na nĩ kũndũ kwĩna thitima koguo nĩ kũndũ ready for your investment na site visit tũtirehagio naki nigetha ũke wambe wĩke your due diligence ũrore wone atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ rĩ kũhana atĩa ona gũtũraria ũhoro wa accessibility ũkĩrore atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ harĩa ũrĩ nĩ handũ rĩngĩ swampy nĩ handũ njĩra ya maĩ ĩgeragĩra hau ũguo nigetha ũhote ku make decision na tũtirehagia ona nduru ta rĩu rũciũ nĩngakorwo ngĩtwara investors kũrĩa mwena wa Kithioko free of charge itekũmarĩhia ona ndururu the only thing mwĩrori abatio gwĩka no ku avail him or herself oke tũmũtware nĩ mũgũnda kũndũ gũkũ Kithioko rĩ ndaigua wanjĩra 50 by 100 mũndũ angĩkorwo enda 100 by 100 nĩ kũrĩ provision nĩ kũrĩ provision na mũndũ na nika njĩraga investors atĩrĩrĩ broti wanaigua nĩ ya 150 ndũkagũre kamwe gũra tũtũ gũra twĩrĩ na actually mũndũ wothe kũra twĩrĩ mũthenya wa mũthĩ rĩ nĩngo make sure ndamũhe discount mũndũ ũkũgũraga ikuota rĩu tũthiĩ kwenderia 300 tũkũheka discount okay haya nĩto he kĩndũ thaa ici nĩ mũraigua bũrũri ũrĩa kũhana na mabũrũri ma nanja nĩ kũrathi kwĩna unpredictability nene mũno nĩ ra inform customers yanyu kana mũrona makiuga atĩ rĩngĩ tarĩ ũguo kwĩna mbara yagĩa na kũu ũguo maũndũ ta macio nĩ marahutia mũgũrĩre na wenderia wa mĩgũnda nĩma kwĩna uncertainties nyingĩ especially rĩngĩ hihi kũringana na mawĩra marĩa mũndũ arutaga tondũ nĩgũkora rĩngĩ ndege nĩ itĩririo rĩngĩ ũrakoraga rĩ over mabũrũri macio ũrakora rĩngĩ kwĩna restrictions rĩu ũgakora rĩngĩ nginya mĩthiĩre nĩ ĩkorirwo ĩ costly so definitely this cost even in business no ĩgũĩ translate no kaingĩ nĩ njugaga these uncertainties nĩ iko affect so many other businesses na nĩ iko affect even aigithia no kĩndũ gĩtangĩ affect nĩ mũgũnda ũrĩa ũragũra the most interesting thing nĩ atĩ mũgũnda ũcio wagũra ndũcenjagia value hatirĩ handũ ĩgũcenjia atĩ ũgĩ atĩ he handũ maũndũ marũgama aca value ya mũgũnda yongererekaga o hĩndĩ koguo nĩ ngũ encourage mwĩroreri mwĩre atĩrĩrĩ it is the best time ya gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ wĩna handũ haku ũngĩkorwo ũkĩgũra ona kwĩna uncertainties ihana atĩa ningĩ sometimes even with these uncertainties nĩ gũthiaga gũkorwo kwĩna nginya restrictions no reke ngwĩre ona restrictions icio cingĩũka na ũkorwo ndũrĩ na handũ ũngĩta haku it's a challenge tondũ rĩu ngĩrikana hĩndĩ ya covid rĩ gũkire all of a sudden gũgĩkorwo na gũkĩhingwo gũgĩkorwo na lockdown haya gũka lockdown ndũrauma ũthiĩ wĩra
ni urariha rent ni kurario, this is the time tuonire demand ya migunda yokira na gikiro kina, na ndio makiambia realize ni maundu matwaragia horo wa kuigithia horo wigie migunda-ini ri. So kumbe ni kaundu hihi kara make sense in a way. Ndio na ndĩrona atĩrĩ taru mũndũ ena mũgũnda gwake rĩ, taru wĩna haku rĩ, ona kana kanyũmba ka mabati ũkorakoranĩtie kana kanyũmba ka ndoro ũigĩte gaku na ndũrarĩha rent rĩ, wĩna ngiri ĩmwe gwaku nĩ gũkũrĩo. Gwaku nĩ gwaku. No wĩna ngiri 10 na nyũmba ĩrĩhagwo ngiri 12 nĩ ũkũrara nja. Taru na nguhe mũhano rĩ, and maybe let's take something that is realistic. Mũthĩ tũngĩoya mũndũ rĩngĩ ũruta wĩra haha mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ketu kweru tawe kwa muhano nguhe muhano tuge wego kona musi munene wa Nairobi borale ha ngiri 35. Yes. Huthagira ngiri 10 goka wira-ini cine ngiri 45 cine ngiri 45 na rĩngĩ na tukosto tũngĩ twa gũgĩũka wĩra-ini no rĩ kĩrĩa karanji gũkũ tũmũrũta tũingĩ ũguo. So ngiri 45 rĩ, it is possible no ũkorwo ũkiuma gwaku kũrĩa ndũrarĩha rent. So the same case rĩngĩ na mũtumia no arahũthĩra mbia rĩrĩa oka wĩra-ini. So this cost ĩrĩ igũrũ, no ũngĩhota reduce cost ĩrĩa ya ũkorwo wĩna mũciĩ waku. Na haha nĩho rĩu ithuĩ twĩta Fahari tũrokĩra in terms of kĩndũ twĩtaga flexibility, tondũ to nginya atĩ gwitũ ũkorwo ũkĩgũra mũgũnda na ũrĩhe cash. That's the interesting thing, to nginya ũkorwo ũkĩrĩha cash atĩ no ũkorwo no ũgĩe kĩya gĩaku na wake muciĩ waku ona kondu gukate muciĩ munene no ni handu urikoragwo ukiuma o muthenya no goka biacara ciaku ko muciĩ munene wa Nairobi. Na menya description yo yaingira ku yaingira Juja. Exactly. Yaingira Juja ona ho gokaga. Yes. To tada isi as we speak ri hario matatu ire makore mwena wa Juja farm igoka ugo kumwena wa town. Niguo. So koguo mundu guka biacara mundu taru ngoria kiuria ri kwa muhano ri mundu kuma Kiambu town ri mundu kuma Githurai ri na mundu kuma Juja farm ri ungirora fair uria mari hari matiganite muno no gacingi 20. Ithe ndiarirwo hindi ndathite na kuu tondu ndehithire hindi ndirahingite wira ndathire na kungiona barabara yo ni njake ya guthie Juja na kuhituka masto na kumbereri ndagwira ni ciringi 100 tigiti na no rĩrĩhagwo kuma Kiambu na Kiambu no riga na rĩrĩhagwo kuma na gũka Makis na rĩrĩhagwo kuma na kũrĩa, yani ta tigiti you know rashawa ni rashawa, it will be almost the same. So this is the best time ya go take advantage ya kũndũ ta Juja, kũndũ kũrakwo, kũndũ kwĩna neighbors, kũndũ ngiumaga rũcinĩ na goka mawĩra maku. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa mũgũnda atĩ nĩ ũrongerereka value Njoroge-rĩ, thaa ici tũraria nawe barabara ĩtarĩ rakinya Athi, tondũ rĩrĩa gũkinya harĩa handũ gwĩtwo shopping center ya Athi brotis no ikwambatĩra ũkora purchasing power ĩno rĩ handũ ha kuongerereka no kũreduce reka atĩa reduce, tondũ mũgũnda no kuongerereka ũrongerereka. Taru wajira mundu taru komberete kundu ta Kasarani ri kana kundu area ya Islands ri Zimmerman harvest area icio ni mundu ngihota taru ikome muthuri na mutumia na marathukuma kindu ngiri 50 pa mari ri na marahuthira marariha nyumba ngiri 40 mahuthiro mao ri ngiri 40 ngiri cio yungi no ciote kugura nyumba kugura mugunda wakamwira maisha marituhite na make na majirika na mabigo ikara kou na no ko mariumaga magithie biacara ciao. So goko Juja inatha watsagari kuga ni kodo ideal ugeka muciĩ waku wa guikara na uhote kuhura kuruta mawira maku uri goko muciĩ munene wa Nairobi, tondu within kahinda ga guka kugura mwena goko wa Juja gukorwo very costly. Nikikoraga investors makiuria mundu ringi hihi raruta wira kundu ta Marigiti na kuria kungi hihi wagurite brot ino yaku ri, but they took advantage ya hindi iria kwari raithi. Nguhe muhano turaragia na mayanko iho endagia broti kuma miaka ya 2000 ajiraga broti turaragia na kihoro wa mugunda endetie ajiraga mendageria ciringi ngiri 10 mugunda 10,000 umuthi yo na go process title deeds ya kundu gwitagwo Murera ndoge process na ngiri 10 na broti endetio ngiri 10 so koguo kwende broti imaga nginya ngiri 10 iyo na ngiri 5. So ye turari horo wa goko Juja ri ndu turari horo wa kundu gwitagwo Roiro Murera ndu muthe turari horo wa Juja within a time wiroka ri Juja turiko tukeri horo wa ciringi milioni 2 he broti. So koguo mundu ringi uretha handu angikorwo agiaka muciĩ wake ona ko ti thaa ici handu ungikorwo wambe komie ugi atiriri wibanga coke ukeweke atia wambie kamwako Juja is the deal place. Ene ndreciria atiriri ona ugure kea wake kanyumba ga site ukomage okahora ona wake kama fati
ningi uko Juja ri mahiga okwanta mahiga ma Ndarugu ri maimaga mwana urenge wa Ndarugu so mahiga ni very ni hakuheri higa ni kinya Kiambu na 55 kunoga kindu 40 kana 30 ona actually ngari hatiri handu raumira ati mwena kiria gikaruria na Weybridge asha irakuoro kuria roini rwa Ndarugu gakurehera so this is a place that is very ideal for settlement one materials here readily available na ne cheap no gwicirira waingirira kuria mwana wa Juja ri no ni site irakunuka o muthenya ona thaa story nawe ndisho ugithiruka Juja wega tikwaga site irakunuka it means guko ni kundu construction is very high no ngirora statistics ni rimwe ni uthio gakirora even the area gakirora even the kirita government policies ni kirora rimwe kona on counties makiuga kuruta Juja ri they even collect a lot of revenues from planning na approvals approvals so this tells you ni kundu kurako o muthenya na broti cia mwana wa Juja njoro ngitikire ndicihuti trade na thogora wa ciringi 499 499,000 handu heta ya ke by ke giki ni kia 50 by 80 50 by 80 handu heta mukoyo-ini na ne tiri mutune mukoyo-ini ni mix hena tiri ni mix ya tiri mutune na maramu hana ni handu mundu angeya matatu etware aria kone hana handu ngithie wetware no makirie tuthia site visit ha goku mwana wa Juja o muthenya ona umuthi mundu ngenda gutwarwo na tutirarihia ona ndururu 499 ni free of charge 499,000 tuina mugunda ungi we hari handu hetagwo athi kwi mukoyo goku no Juja no Juja no barabara ya Juja farm mukoyo-ini berabere kidogo nikio ngwira tukaha basket itu tuina kiria products diverse nigetha waingira hari ukarora muhuko waku no karora ringi need ciaku ukahota ku make decision turona mugunda ungi turendia hari athi na turawendi na thogora wa 850,000 na migunda ino tuirigite na ikingi cia concrete oho tukacoka ningi tukairiga wega na tugekira gate thitima na mai cia mugunda-ini na mugunda wa 850 we only 50 or 100 meters kuma haria farafara ya irako ya arami ikorwe kigera githira mwena wa Komo so this is an ideal project itondo ngari ci within a short period of time irikagera hakuhe na mugunda ura matatu uri githia makinya maigana no geka atia ugaikinya haguo so this is an ideal project na mundu ngenda gutwara goku mwena wa Juja farm tutwaranaga o muthenya na tutirihagio na ndururu bwana Njoroge tondu ithuĩ kindu twikirire uria ngwirire twenda ugoka ona turaruta ndururu yaku tugagutwara mugunda na ugakorwo hihi identify broti yaku na another thing I have noted ni tukorete tukiriria nginya andu ingi muno a financing andu akugurirwo ni SACCOs yao iria masevaga andu akugurirwo ni bengi even right now as we speak we have ongoing asset financing through our process na it's very easy because if we get professional taking from your institution tukorwo tugo processora documents na SACCO igakorwo igituriha tareke Julia hekindo wa gweta ya bata muno kigi horo wa riri mundu kwenda kwigithia wanjira atiriri kugo ingigura mugunda tha ici ri thogora mugunda hatiri ndio gacoka thi no kwambatira na ngwicirio no ngirora even etwe examples ya kuria managura ona kuria ithu twendetie ona Juja farm kahinda karari hora igwa brot ni ciringi 250 200 miaka itari mithiagu today we are talking of over 500 600 700 850,000 na kurio kundu Juja tha ici kurendio nginya milioni 2 so mugunda gutiri hindi ugakorwo kigwithia bei bwana Njoroge regardless of the economic factors tondu tha ici ngikuhe ciringi 1,000 kana ona nguhe ciringi 100,000 umuthi next year a time like this 100,000 ria ungieka nacio you will not do the same thing wewe economist ndio tio mwita inflation ati no korere ngebese cigakao ci worth kindo 8,000 yes ukoraga mbeca icio no urikora cina ka depreciation ona thutha icio wakorwo kenjoria horo wa uncertainties iria ciekuona restrictions these are some of the factors igoko iki affect ginya exchange rate dollar to mia maguta magoragwo na dollar na rĩu igwa thirikari ikiuga maguta no koma kiambatira kumanisha aiko turarizaga dollar nini rĩu tukubire turirizi dollar nyingi so it will affect the exchange rate na affect the depreciation ya currency so no mugunda hatiri handu urikoraga ugicenjia in value kire urikaga o development ulirako farafara ya hitukira hau uguo no value reka atia irabatira
tuthiite Githioko turathie Juja kwina kundu kungi wina indo twina indo ngimwe na Makutano no gijite no nyambe hutie namba ya thimu namba itu ya thimu ni 0704 mwiroreri 0704 000 111 0704 000 na ugigira hau oguo WhatsApp utumeka message my colleagues mwena ule office mko mukiaraniria nao no jokera ringi njugi ati ithue ni twendete muno uko tucemania na our investors one on one kana face to face kule gwitu mwena office na tukoragwo na kindu twitaga open door policy kule gwitu mwena office ogoka tukaikara thi tukanywa gacai hamwe tugakorwo tukiaraniria na tugakiagiri ringi hihi ni project ire kwegikorwo gifit your needs koguo ni ngwira mwirori gukumena wa Juja tutirarihio na ndururu ukatugutware muthenya uria wothe ungienda ono wenda muthenya wa kiumia ithio bora tu otwire urenda gutwara muthenya fulani na mathaa fulani tuko tugigutwara namba itu ya thimu ni 0704 000 111 0704 000 111 Tareke Julia utana tutwara mwena wa Makutano ri tareke Julia tirire heke ndo agweta na githe ithio wanengera taituri ithio twikoro tothi nayo fegi na heo ninge besha ni uko heo bia na in fact ogithie thini wa page number 3 he page ikora yandikitwo NQ balances hau niho ukoraga title na ndetinde gicenjio ritwa riaku iko ithomagwo ritwa riaku no haria page 3 ri niho any charge ukoraga yandikagwo meaning title no akorwo gitwara ni uko kihoto fia no tari kwa muhano bwana Njoroge na no ka research ngikwira ha tondu wike wi uri ha mitambo-ini ri uri andu ingi no andu matigura migunda tondu kwa matire no ungimoria migunda ire menayo ukora migunda mingi taito ira thoma muciari na ngira thoma muciari na ringi muciari ndariho meaning taito no ndungimioya uthio sekiwe kindu na ungiona ungifatara gusekiwa kindu tondu ina interest na andu ingi you need to call them muikare thi mwagiri ona nimo nigwa ringi hihi ona ithio ni uthia gakora urenderio mugunda ni ringi mundu agairwo ni muciari no akora process ile yothe rathio is a very long process akora ningi ingi murabido mabe muthie court process mwike succession so the moment we na title deed ya kwira thoma ritwa riaku Njoroge you have something called independence ati no igire fegi no heo besha otari na any challenge ntondo koraga tari mugairwo mugunda nyirige wale wa ekemo ukagairwo muihinya kana na nginya mamu anyu na ciana cianyu mwagairwo ri nduraheo title kugo no ngekorwo wina gathina karakugia fio ndungioya title ya mamu anyu thio koerwo ni nayo ndungiheo tondu brothers yaku ni ra claim kindu party ya mugunda ucio muciani ra claim no hindi otari no rwigurire gaka gakuona keka ngiri igana ria 50 kana ngiri magana meri ni kau ni gaku ni gaku na gutire no mundu ngikuria kiuria ndanyita na no kahuthirira othe ungienda haya ndirikania namba no coke tutware Makutano namba itu ya thimu ni 0704 000 111 kifugo mwanja kifugo inya kifugo emwe ni tuthie Makutano riu tuingire kure mwana wa Makutano na Makutano ni Makutano ma Mwea gweta Makutano gero therie tondu Makutano ni maingi muno gothira gakorwo tare Makutano tari no ngi farafara ya Mwea ya Muigari kuri andu mundu athia akora hetwa Makutano no ngithie fara ino ya Thika Garissa hetwa Makutano ma Darani utanaingira matu taoni ruiga Makutano ma Mwea guthie Sagana riu ndirari hora Makutano ma Mwea kana Makutano ma guthie Sagana ndamona niho haria waima Thika uthie na fara iyo uthio ringero iro Sagana waringero iro Sagana ino niyo taoni ira itagwo Makutano na niyo ikoragwo junction ya guthie na mundu rathie na Meru Embu Mwea na mundu rathie na Nyeri na Nyukie miena iyo ukuigira twaraingira na guthie na Mwea o hau Makutano taoni mugunda witu ngwiciria kuma highway ni we about 2 kilometers no ukiingiraga uraingira na fara ya rami thia na fara ya rami thia kundu witao Karafa waingira na fara iyo kuma hai fara ya rami mugunda uri rona hau screen ni we only 500 meters from the tarmac na ni mugunda tuirigite wega na ikengi tukahaka rangi wa blue na green oho tugacoka ningi tugatigirira ati mugunda-ini kwina mai na kwina thitima in fact giki gia thitima ke mugunda theini so is a matter of cold drop thitima mugunda ni mugunda kwina neighbors makite na guko ni kundu gikorwo hihi ugiaka muci waku wa guikara na ni kundu gikorwo gika investment ciaku ringi ukonta kureithia nguku ndonire investor agurite akaka ciaga cia nguku
ena ngũkũ ĩmwe ngiri 5. Ugana kũndũ ngũkũ iria kawega rĩera nĩ rĩega biũ. Yes. Ngũkũ cia nyama nĩ igwĩka wega mũno gũkũ. Ngũrũwe ciaku nĩ igwĩka wega tondũ no igũ maĩ gũkũ nĩ kwa wĩingĩ. Thitima irio ro kũu tĩri nĩ tĩri mũtune by the way. Na in terms of even the social amenities, okorwo nĩ mathukuru ĩrĩa hau next. Actually mũgũnda witũ wĩna entrance igĩrĩ, no igĩrĩre thukuru hau thukuru-inĩ na no igũ kũingĩra kuma Ramine nĩ mita 500. So meaning thukuru ĩ roughly 500 meters kuma harĩa mũgũnda witũ ũrĩ. Okorwo nĩ ta makanitha, okorwo nĩ ta kũndũ rĩngĩ hihi ũrenda neighbors. Na andũ nĩ mathamire gũkũ mwena wa makutano mũno. Niĩ ona rĩmwe ona ngoraga gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Rũirũ Mũrera. Rĩmwe thiaga gũkũ ngakora andũ aingĩ a kũrĩa Mũrera mũno mathamĩire kũndũ kũu. So ngona na nĩma koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa gũkũ mwena wa makutano rĩ, nĩ kũiyũkĩtio na njĩra nene mũno. Tondũ nĩ kũndũ nginya ũngĩrora nginya terrain yakuo nĩ kũndũ very flat, nĩ kũndũ habitable rĩera, nĩ kũndũ kwĩna tũmĩtĩ. It's a very nice place Njoroge nayo ũngĩkorwo ũkĩenda gũkorwo ũgĩikara. Na tũrendia broti ici na thogora wa 590,000, broti ya 50 by 100. Tũramĩndia thogora wa 590,000 na site visit ya gũkuona kuo nĩ free of charge na tũthiaga o mũthenya. Ona thaa ici tũrari na haha mĩtambo-inĩ, mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩguthũkio kũrĩa mwena wa makutano no tũkorwo tũgĩkũguthũkia bwana Njoroge. Koguo namba ya thimũ nĩ 07, namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 111 kana ũtũcerere harĩa handũ hetagwo Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Na njĩre mwĩroreri waingĩra office tigĩrĩra nĩ wona nĩ gwa Fahari Homes kana wathibitisha wĩ gwa Fahari Homes. Na office itũ nĩ branded wega, waingĩra nĩ ũkora marĩtwa Fahari Homes kũu wega. Na oho tũgĩcemania na mũigithia kũrĩa office ona niĩ mwenyewe na tũkĩarania tũkĩmenyane. Coke Gĩthioko tũkĩrĩkĩrĩria. Gĩthioko wa njĩra nĩ 150 na mũndũ kũgũra 100 by 100 ekwenderio na thogora mwegega. Tũkũmũhe ka discount, tũkũmũtinĩria kanyamũ. Koguo mũndũ ũrenda kũgũra twĩrĩ kana makĩria ya twĩrĩ ndũkaigua kĩmaka. Ona mũndũ ũrenda kũgũra ĩka tũrĩ nacio. Mũndũ ũrenda kũgũra nuthu ĩka, mũndũ ũrenda kũgũra quarter. We have these plots and they are available. Na mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũgĩtwara investor site visit na tũtigakorwo tũkĩrĩhia ona ndururu. Nĩ free of charge na gũkũ tũiga nĩ tĩri mũtune. Na ona kwani tũigĩte mũgũnda bwana Njoroge na nĩ tĩri mũtune. Na ũigua nĩ kũndũ habitable, nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ kwĩna thitima, nĩ kũndũ kwĩna mĩciĩ. Ti werũ-inĩ. Ni ndaugire ndigatwara andũ aitũ atĩ no kũgĩa thaka-inĩ na werũ-inĩ kana ndemu. Tondũ ndemu ĩramakia andũ na ti kũndũ kũrahaga maĩ. Ni ndaugire aca. Ndĩtigĩrĩra atĩ mũgũnda wothe ndathiĩ gũtwara investors aitũ nĩ mũgũnda mwega. Tondũ kĩndũ twĩkaga bwana Njoroge tutionaga mũgũnda atĩ tũgateng'era haha gũka kũwendia. Aca, we do a lot of due diligence na nĩtũthiaga process ndaihu tũngĩgakinyĩra nĩ kuga atĩ mũgũnda ũcio tũrendia nĩ wakinyia gĩkĩro gĩa kũrehwo handũ harĩkũ haha mĩtambo-inĩ. Na ngakorwo ngĩmatwara free of charge mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi rĩngĩ ũkĩbook site visit. Tũhũre namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 111 0704 000 111. Na hihi ona ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũmĩrwo mabu na WhatsApp, namba itũ ya thimũ ĩna WhatsApp nĩ ũndũ wa nginya andũ me diaspora by the way. Kwĩ mũndũ hihi wĩ diaspora rori atĩrĩrĩ, ingĩenda kwaranĩria na inyuĩ rĩngĩ hihi tũngĩaranĩria atĩa. One, mũndũ wĩ diaspora angĩhũra namba itũ ya thimũ tũgũkorwo tũkĩaranĩria. Ona ũngĩhũra na WhatsApp tũgũkorwo tũkĩaranĩria, ũtũme message. Oho twĩna nginya email, twĩna website. Koguo the buying process nĩ gũkorwo seamless. Tondũ tũgũkorwo tũgĩtũmĩra even all the completion documents via the platform iria cia available ta emails na WhatsApp. Na makĩria ũkorwo wĩna wakiri waku, tũhe wakiri waku tũgũrane nake. Tũkũmũhe all the documents iria related na mũgũnda ũcio, akorwo agĩgwĩkĩra due diligence nĩgetha tũkorwo tũgĩ-communicate nake na tũkorwo tũkĩrĩkia ũhoro ũcio wa ũgũri wa mũgũnda. Namba yaku ya thimũ nĩ? Namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 111 0704 000 111. Ndenda ituĩke summary. Mathaa maitũ nĩ gũthira marathira. Kĩguo ndakwĩra tuĩke summary rĩ, mathaa nĩ gũthira marathira. Kũrĩa guothe twanjĩrĩria tũthiĩ tũrĩkĩtie. Macio mathaa nĩ mateng'era mũno. Twĩna broti kũrĩa mwena wa Kĩthioko iria ndakorwo ngĩtarĩria na nĩ cia 50 by 100 iria tũrendia na thogora wa 150,000. Na twaiga mũndũ kũgũra kuma 2 gũthiĩ na igũrũ no tũrĩkĩmũhe ka discount. Na nĩ tũirigĩte wega, tũkahaka rangi wa blue na green mĩgũnda itũ ndũngĩrigwo nayo. Na tũgacoka tũgatigĩrĩra nĩ kũndũ kwĩna neighbors, nĩ tĩri mũtune, thitima ciĩ kũu. Na nĩ kũndũ nginya andũ mararĩma.
na ungenda gutwara site visit mwana wa Kithioko tugunda ka ungewata namba ya thimu ni 0704 000 111 na thogora ni 150,000 oho twina bro tukwira mwana wa Juja Farm iria turenda thogora wa 499,000 499,000 twina ingi turenda thogora wa 850,000 na guku site visit ni o muthenya ungienda gukorwo gitwarwo no thimu gukorwo kihura ya 0704 000 111 ugirenda kuguthukio haria Juja ihenya tukuguthukie na hihi ukorwo githie biashara ciaku na oho nitutikagira ginya kindu gitagwo asset financing ukorwo na saka yaku saveaga nayo ukorwo hingi wina kia mothiana no ge finance ni tu acceptaga financing koguo no uke na taito ikorwo iko guarantee uguri ucio wa kia twina mugondo ngikore mwana wa makutano ure turedi na thogora wa 590,000 brought ya 50 by 100 na ona guko tuthia site visit o muthenya na tutirihagia ona ndururu nigetha tutigirira ati wewe muigithia ni wakorwo githie gwika due diligence no wona kia giaku no weka plot identification na mugoda no wagukenia nigetha tukorwo tukiambia process yo ya uguri site visit ni o muthenya free of charge namba ya thimu it's very easy no kuhura namba ya thimu na ne huthu muno bona njira guciria na wameigua ni mwe maita matatu 0 maita matatu 0704 000 111 thank you muno mundu gwitwa Munana asante sana tugakwendethiria na mukithie na mbere na gwitungatira aria mugetaga investors niguo afahari niguo tumana mundu gwitwa Benson Munana ni CEO wa kambuni ya wendia ya migunda itagwo Fahari Homes umemerekia murihire riu ndenda guthi gucenjia nguo nigetha njikire nguo ciakwa na turatwara tuingire mwonorongi wa iharo-ini nigetha twariririe ciigi uhoro wa mathako na ndiramenya macambiki ma Chelsea matikwendaga ihinda riri kinye matongoretio ni Kikiwapu na Peri wa Gakaina mundu gwitwa Nionate nijo matikwendaga ithaa riri kinye no nginya tuciarie twacamania hari iharo-ini twina captain Festus Lango na Super League gwitwa Mugura wa Karirori cia Chelsea nitugutenderia good morning turacoka thutha kare tari kuraya